Mũthikĩrĩria wakwa, mwĩroreri wakwa, ngũnyite ũgeni o rĩngĩ, nĩ twacokereria na video ĩngĩ, na ta mũtugo twacokereria na video ya ũndũire witũ, na ti kũngĩ nĩ mũciĩ wa Kenyan Diverse Culture, mũciĩ ũrĩa ũhotaga kũnyitĩrĩra na kwenjerera kĩrĩra gitũ kĩa ũndũire. Na mũthikĩrĩria wa ũmũthĩ ingĩkũnyitaga ũgeni, ndĩoka ũtheri, ndoka na kĩrĩra gitũ, kĩgiĩ njohi ya ũgĩkũyũ. Na ta ũrĩa tũĩ, mũgĩkũyũ nĩ ahũthagĩra mũno mũno njohi ta kũrathima ciana rĩrĩa aracihe kĩrathimo, rĩngĩ ũgũrani-inĩ nĩ yahũthĩkaga, na koguo ĩkĩhũthĩka magongona ngũrani ngũrani, nĩ yakoragwo na nongorio ciayo mwanya mwanya mwanya, ta ũrĩa mũgĩkũyũ akoragwo agĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũhota kũmenya kĩrĩa gĩathondekaga njohi ĩyo nĩ ndwĩ na ndwĩ na ndwĩ, na nongorio ya indo icio, kana materials iria ciathondekaga njohi ĩyo ya ũgĩkũyũ ciakoragwo kĩ. Na tũtegũte mahinda mũthikĩrĩria, ngwĩre tu ũgucie njũng'a, ũkuhĩrĩrie mwaki ũyũ, na nĩgetha tũhote kũhota tũrĩ ithuothe, koguo karibuni sana. Njohi ya ũgĩkũyũ, mũndũ angĩkorwo atarĩ amĩũĩ, yarĩ njohi ya mũratina. Na kĩndũ kĩmwe gĩathondekaga njohi ĩyo ya mũratina, yarĩ kĩratina. Kĩratina, yakoragwo na mbegũ imwe nyingĩ mũno. Na toguo kĩratina gĩakoragwo na mbegũ nyingĩ, nongorio yakĩo, nĩ atĩ, mũgĩkũyũ arongoragĩrio, ũciare ũkĩre. Ũciari waku ũkĩre wĩingĩhe, ta mbegũ cia kĩratina. Na gĩkũyũ-inĩ, ũgĩkorwo ũtoĩ, kĩratina nĩkĩo kĩegũithagia, gĩakũra. Na koguo nongorio ya gũkorwo atĩ kĩratina nĩkĩo kĩegũithagia gĩakũra, nongorio yarĩ atĩ, onawe ũkauma thĩ ĩno, nĩ gũkũra, no ndũkaume na njĩra rĩngĩ ya ndirũ, na njĩra ya gũkorwo matukũ maku matakinyanĩire. Ũcio nĩguo mũthemba wa mbere, ũrĩa wathondekaga njohi ya kĩratina, na nĩ twathoma tuona nginya nongorio yakĩo yarĩ kĩ. Namba igĩrĩ, ya gũthondeka njohi, yarĩ kĩgwa. Kĩgwa, nĩ ta ũrĩa tũĩ, kĩavivagwo, gĩkauma kana kũhihwo, gĩkauma ngogoyo ya mũratina. Nongorio ya gũkorwo ya ngogoyo ĩyo, ĩrĩa yavivagwo kuma kĩgwa-inĩ, yakoragwo atĩ mũtũrĩre waku, ũgĩe cama ta kĩgwa kana ngogoyo. Ũndũ ũngĩ wa kĩgwa, kĩgwa nĩ tũĩ o ũrĩa kĩrathi gĩkũrĩte, gĩkũraga na marũngo. Na mũthikĩrĩria nĩ tugĩte hau mbere, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũgĩkũyũ gĩakoragwo gĩtarĩ na nongorio. Na koguo marũngo maya ma kĩgwa maringithanagio na marũngo ma mũndũ kana ma mũgĩkũyũ wa kawaida, agĩkũra nĩ athiaga marũngo ngũrani ngũrani ngũrani. Koguo marũngo macio ma kĩgwa, nongorio ya kũrĩ mũgĩkũyũ yarĩ atĩ, ũkũre na marũngo ta ma kĩgwa, ũtekũgethwo ũtarĩkĩtie marũngo mothe. Nĩ tũkuona ta rĩu akorwo nĩ ta kana ga kahĩĩ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ, kauma gakana, gakathiĩ kahĩĩ, gakathiĩ kĩhĩĩ, gagatuĩka mumo kũrĩ mwanake, tũgacoka tũkaingĩra mũthuri. Rĩu kĩu nĩkĩo mũgĩkũyũ endaga kũrongoreria, atĩ ũkũre na marũngo acio mothe, ũhetũkĩre marũngo acio mothe ta mũgĩkũyũ, ũtekũrũgio na rĩmwe, kana wage gũkinyanĩra rĩrĩa rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ watuĩka wa kũhurũka. Ngwĩciria no tũranyitanĩra mũthikĩrĩria. Kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩrĩa gĩathondekaga njohi ya mũgĩkũyũ, kana njohi ya mũratina, yakoragwo nĩ ũkĩ. Ũkĩ ta ũrĩa tũĩ, umaga kũrĩ njũkĩ. Na ũkĩ ũcio ketha njũkĩ ĩhote kũĩcokanĩrĩria, yathiaga ĩkĩhũngaga kana kũhũnga kuma kũrĩ mahũa. Na njũkĩ ĩyo ĩkĩhũnga nĩ yahotaga kũmenya mahũa arĩa matarĩ na thumu, kana mahũa arĩa marĩ na thumu. Na koguo nongorio ya njũkĩ ta ĩyo yarĩ atĩ, ũmathe
na uinukie na ugitanjuki. No vote gukura na uru na wega. Gwishira no turathi na mbere muthikiriria. Na mbere atuthiete na mbere ni ngukuria tu witikire go subscribe na go subscribe gukoragwo kwi free tati gutikindu koragwo kiribira no gukoro tu ugivota kuhimbiria kana gukoro tu ukionania kira ura subscribeira ni kindu kya bata kuri we na ni kindu kirakuguna na nigetha riria riothe takoro ni taunduire witu twabota gukoro tukigirira video ni ugubota gukoro ukimenya rira tuigirira to nginya ati utengere YouTube ukathi ukarora kira tuigirira no subscribe ite ni ukoragwo no guthu muno wa gukoro ukimenya ni ndu itwa koro tukigirira thengi muthikiriria na ni ngukuria tu itikire go subscribe Namba inya, kindu kira kia thondekaga njovu ya mugikuyu ni mai. Na ta uria tuwi, mai ni muoyo. Na tuka undu kangi thiini wa ugikuyu mai mari utonga. Ona tsagotsinda tugitaria muthikiriria gukoro maini muono tonga icio ni nongo rigire cia njovi kana kiria mugiku ya buthagira kuthondeka njovi yake athi ni kuonania ni utonga macio marabuthika thini wa njovi yo ni utonga na ni muoyo na kwakuo nikio muthikiriria Mugikuyu ari atugiritie muno njovi na magongoni ni make na ni etikitie ati muyetu wa Gikuyu angituka wa gukorwo akigurwo no nginya kwikorwo gukibuthika njovi ni gukorwo ucio ni undu urame etikitie na wari undure wao na kwoguo muthikiriria ngukuria tu witikire gukubiriria witikire kunyitanagira na ithuĩ na wetikire gukoro ukihimbiria unduire witu na nigetha tuthie na mbere tuthomete na cio niguo muthia wa video ito ya umuthi muthikiriria na ngakwira ni thengi muno ni kunyitanira na nie na nginya muthenya ucio ungi muthikiriria tuaga ni thayo nyumba itu.